nituinaga na kinya baguko na nginyete niye ndinge mukuru muno tondu rika riakwa na rimwe kwa tutunganaga na makambura gya kwanja sibaini urisaga kingamera thimu gaka ni muonie kiria ndisaga ni kuina rwimbo ngegusaga nie ndaine twana ni mucie ni mboa gwako ni rwimbo ana ndendiera bura ka rwimbo gwo ngora kwa ngitingisa ngionaga bakamera mina miaka 99 years. Imagine. Yes, gather share mwanya muno mururi wa Kikuyu Online Media. Muthenya wa muthe tuko kundu gukigini ta county-ini ya Embu na niko tukiri na mundu ukigini ta DPP na twina Castro Media, twina Mombis TV, twina Gikeno TV, twina mundu gitawo Chuma Moto Media, Nyararia Muranga na ciangi othe poleni sana niko mweta tukirikiria. Yes, karibu sana mundu kaine ta uria Kikuyu Star niguo kigwete ona citana gwete. Mukirega eroreri muthenya wa muthe tukiri guku mwena wa Runyenje kuria tugugiukite ground breaking ya Digital Huduma Center ire igugikorwo kihigurwo ni muheshimiwa CS Moses Kuria na twiguku ri tugikirikiria gugikorwo tugikiona kwaya ihona ni kwaya unique tondu wikorora aya urakiona haha ni magikangitie tumiaka na twakienda kumenya atiriri kwaya no ri igi operate gatia na ni riu tukuingira kurio niguo tukimamenye niguo yes karibuni sana mwamora uguo mwiroreri ni murona ni andu athaka muno megukite makoro magiperform megutwira kana ni mahirwo kanya gukorwo magiperform karibuni sana uhoro wanyu tukwambia nawe twire we witagwo atia Nye utheri wa maretwa makwa mbetagwa Miriam Rwamba Murethi kuma kaunti ya Runyenje ni mwini mbetagwa kwaya master group ino ya ongia ya Murona ni group ngoroma yambirie 1982 na itagwa atia etagwa Kaminjoki women and dancers ne tuinete ma tuaine rumoi tukathie kabaraka tukarara tukaina tukenoka kiumia kigima twarumiria Kibake twauma mundu tatainirete ni Kenyatta tuaine ruo uru wa Kenyatta tuthiete gwake aukite uko ni tutumatungaga twina ngatho nyingi ma turungamanite na mwe group ino yetu ya Kaminjoki ne twinaga nyimbo cia gitamaduni ne tutungaga nyimbo cia gitene kwa twene tugitunga nyimbo cia gitene ne twinaga nginya masukuru yetu kisakuta ciana twina nyimbo cia gitene ne twinaga nyimbo cia kiriu na ndu urauka guko nithio tubesagwa tukithondeka rwimbo rukanenia na muthenya ucio twacokia ngatho nyingi mano twakona Moses Kuria tumuonaga TV riu twamona mwiri twacokia ngatho nyingi ma tukiuga karibu na no atwende atwite kwao tukamenya neku mwira thite na mbere riki tugeithio ni uyu nake ona twire na miaka igana we nina miaka 69 years. Just imagine. Haya, tugeithia na twire marito maku twire witagwo atia na wina miaka igana marito jana marito nie no ngiatha betagwa Miriam Gisuko gwato ni gisese turariria Runyenje kaunti ya Embu ni nangabo nyingi muno bamwe na gikundi giki giakwa ni nie mutongoria wakio na twakiambiririe 1982 mweri wa mugwanja na riu muramona thoguo ni tuthiete tukainira Moi Kabaraka mundu ria tutainira Nwanga Kenyatta Uhuru akiambiriria kuthie guku nithio twamurutire ndageri Runyenje twetagwa Kaminjoki Women Group and Dancers uguo niguo twetagwa riu thue ni twinaga gitamaduni nithio turutaga andu onthe kana ciana cia cukuru gitamaduni na kinyagia bau twina ngatho nyingi muno ni kuona Moses Kuria aukite kuvingura ngwa muragitandwa Huduma agioka kuvingurira Digital Huduma Center mwina Gikeno mwe group yakwa nikimako kinene muno mundu tani mutongoria twetetwe twine
na tukagirĩrĩria kwina andũ matuona nĩkĩ twĩkĩte matwende kũmenya tondũ nĩ twakena mũno nĩ mwe nĩ gũtũnyita na twaina mũkĩonaga Ngai aromũrathima. Amen. Naro mutingiuga amen. Amen. Mugeringi amen. Oyo ni otugi wa Ngai. Ate hihi we wina miaka igana? Nie. Nina miaka 99. 99 years. Imagine. 99 mukimona goguo wanaendio Kenyatta agĩtuĩka president niye wana kampeni yake ni muthieu wana gwake mucie ni mutambarari uguo tukamuruta nyomba emutorete cuka uguo ni mwonu riu kwanguga atiri mwe mutwirorerete kana mwe murenda kwigua tukiaria no amende kumuria kana no amuke gicece oria tucemanagia mukona nginya Rais Ruto tuyavura mbica nake mungienda guka gicece ngwano amuke kuo nituguka amuke kuo nituguka mukona tuyavura mbica na Ruto na no aturarie mbere riu ngirikia tarikitie mundu munini muno wina miaka minini muno gikundi-ini gikianyu ri ena miaka igana no tutharirie niki tutagutari na arume akoya miaka 42 ena 42 uria munini makiria na no ingenda he andu mauga ati ni muma mu perform goko kwa Moses Kuria hihi gitumi kia nyue kwaga gu perform na nitwakiona group ingine cia ki perform ri gitumi kinene ni kiriko kiria kiagiria kwiririo ha kiria giatuma mutigakeine guku na ni mugugiukite na mwakiuga ni muma muine ni tuma tuina na turatungite nyimbo cia kuina na tutina menya twagiririrwa niki kuina tuinire Moses Kuria na ngavana wetu na tuyaringiste na ni kwa turetitwe tuke tuine twekire atia hihi tugithie na mbere tukirikagiriria no murore kamera ici mugikorwo mugituma ndumiriri kuri CS Moses Kuria o hamwe na gavana wanyu uhoro wigie gikundi giki kianyu no atwende betagwa Susan Wanja ningiuga no atwende muno wasiri wetu wa undumeno angi tukonicinda na kwina indo tubataranagia thwe ni twendaga gukorwa ngia tukiruta cindi cietu tuona gwethe ngima tukina na tutire twanagia na vinya ucio wa kimpesa undu tungi vota kwitwara na vau mbere gutugagutemerwa njira no gikorwo gikundi gikeno gia gikundi giki tugukorwa tukiuma nginya vaturi tukorwo tukionwa nginya nthi cia nja kwi mavinda twareteretwe athongo na tugika tukioswa tukina no vau uguo tutiamenyera kwathiire nundu thio tutina vinya wa kurumiriria ni atia kwathiire vathirire wa vau no kume vinda ri nundu gukorwa twina wasiri wa vinya no racirio voro wetu muno makiria ni turevoka kume vinda riri ni agukorwa agitwiciria maundu mega ona matwende gukorwa muno tukitwarana na rais kuria kwende gakorwa gwakithie tugakorwa ngia tukimukenia na tugikenia wananchi no atwende muno kiu nikio kirigiro gietu gietu nguruvi ya Kaminjuki ni tondu twe tukoragwa tukienda kuthomithania unduire wetu wana tugagukorwa twi vamwe no tuonani nginya urugi wetu ria turugaga irio cia gitene wana urimi wetu ria twarimaga irio iria itatumaga andu makorwa makirwara muno uguo twi vamwe uguo no tuthondekerwe ngita so ukethagira ni twavota kuthomithia andu undu ucio no tukene muno Moses Kuria wacete no rito ni tondu ni kuriukia utamaduni wetu wa Kiembu ni uguo no ningivota kuga yes thank you muno kitugeithie mutumia ungi ha thutha ukona yo tugeithio haha kwa mbere tugeithie twire witagwa atia twire wina miaka igana yes Betagwa Ndamaracio Beti muthuri-ini Paulo Njiro na nie ningenerete gikundi giki nundu nikio kiandithire nyumba na gigituma mone utheri uyu twinaguo riu nie ningenerete gikundi giki na thima ni kwa turagirirwa tuthie na mbere na tutice turagirirwa niki
ni twendete kwina ni twendete maendeleo na riu DJ atongoria maratugiririria niki turayete na tutikumenya turegire niki kwina na turae program riu nie ni kwa nkuga gikundi giki nie vakwa nikindethetie muno tondu ni tuguranagira indo tukaguranira ngondoro tukaguranira itanda tukaimbanira nyomba tukaguranira mburi riu uguo kiu nikio gikeno giakwa miaka yakwa ni 47 nenana 78 miaka yakwa na nie nyumite Gisese wa gukuru Nyenje na ningemwira karibu we gikundi gia Kaminjuki muke muturute vau turi tukurukie mbere wow thank you muno person kaira turikitie tutirarekia twina kamundu kanini gaka niko ngwenda kamwaririe uyu ni munini muno uyu nike munini muno na riu mukirite uguo tondu mutororerereti uguo ningi muria na gitio kinene muno mwivaririe guka ngurubu rietu na mwako thue ni twagaga twi nyomba yetu riu kwa ngwendaga muke thue ni kana karia kanini na niko kau wow tugeithie aya nena mukethia erore rimu ya ro marito makwambita gwa Masirwamba muthuri agetwa Mr. Kireri aya gwetu ni Gisese na Gisera ni Muvakari niniregua ngenete muno muthenya wa munthi nundu wa Moses Kuria mena ngabana wetu Cecily Mbarire gukorwa ni maturetera unduma avaru Nyenje ni tuturite tuthinikite muno na tukarimagwa nginya ni gukorwa twina utungata tondu mundu ni aturire kingotore kia mufuko na ni arenda gutungatirwa agekarwa mucii mathina mamukanyagiriria mucii uguo ni turegua twina gikeno muthenya wa munthi nundu wa kureterwa unduma ava na guguo ni na gikeno kuona munthi ni na andu onthe a mitambo ni na kurwo kwa mungi twikira nyimbo icio redio ri tuona gwe utamanduni ucio tukuinaga vuto kina gwende cionthe mburi onekage kwiyongia utamanduni kundu guku no mwike wega muno tondu ni mukorwa nemwe mwatwendia na nigetha na thue kirigiro gietu ongia ta twina wakuru maturaga meriragiriria makiuga no amereke vo makorwa kirigiro kiao ni giakinyana na ni makenete na makimurathimaga nundu wa gukorwa ni mukumasukuma na vau mbere tondu tue tutino votua kuthii na vau mbere no tukanyitwa ni andu ta mwe ni mukuvota gutwaririria kuria mitambo ri na mugatukinyia na vau mbere kuringana na wendi wetu uria mwarikia kwirwa ava mugatuthingiria ni twendete kwina muno twinaga nginya tuko turamuka guo tuko taru turaramuketwo tuko ture program ri no ndagike ya muthia twacoka kurwa ni twavutwo vara program ri twikirite nginya uniform by the way ni twigua twi very sorry muno tondu tuticiana twi andu akuru tugicoka kuruthwa undu tocio twaruthwa na ningivoya matigacokere ringi gukorwo magika ndu undu tocio kaevi makirega gwita mundu nundu mawira ni mengi na turatigite mawira mengi twatumira matigiti metu tugitwa nduthi tugiuka no utio ndu wikaga tena gitumi ni ningi mutigira buna Ngai amurathime na mwikire wendi tocio amwikira ona mutwite ba mutucokaniririe twiyarie mutingainda murathime muno neni kana kanini thaino na miaka 50 niguo mena kuma 60 gothie na mbere ru nio mandiraga kiuta manduni ruo nani nduikite wa kurerara maebuva yakwa rumaga uka ningi mavovoro wega makavota gukura na utamanduni uria wai wa tene by the way utamanduni uria wai wa tene wai mwega muno tiga maundu mama turetete riu ingi ma digital enge digital no tureta digital tukavota nginya gutonyia ciana cietu utamanduni ri maundu mamorona makivinga na guku kuvinga noguo ona youth nini kunyua njovi no setane ciana nini tianyaga njovi tondu ni ciareretwo na unduire wa tene no tuvota gukorwa tugika wega muno ana tungita gwa vandu tukamathomithia twi akuruo tukurite ri tuna anake tukamacokagia raini no tukene muno kainda murathime na Ngai wanje na ni moyaga Ngai taru no na mugukita hare moga kanya no mutinaga nie twanoti uguo twamenya no nginya tumuhe kanya ithui gitiguo eno ngi haurenda gutugeithia mwirori wa Paxton TV tokorwo hau kana mwirori wa Kikuyu Online Media tokorwo hau na ndoi koina ta ithui taru nie ngiheo kawaja hanini no ikuria rwimbo kuria rwimbo bio ni koina nginya cia kere ku dance geithia ndu umere witagwo atia na wina miaka igana ni namukethia mwega nie mbitagwa Josephine Rieme wa group weta wa Kaminjuki Women Group ne mwini
na nituinaga na kinya bagu kona nginyite niä ndä ngä må kå rå må no tondå rika rä akwa na rimwe kwa tutunganaga na makamburagia kwa Josephine å rä caga kä ngamera thimå gaoka nä muonie kä rä a ndä caga nä kuina rwimbo ngegucaga nie ndainä te wana nä må ciä nä mboa gwakwa nä rwimbo ana ndendiä rabå ra karwimbo guo nä ngoragwa ngä tingica ngionaga ngätingicaga na karuru guo gagå kuonia nä guo minaga tå cå tå kambå gwa cå cå ngore wigucaga rwimbo rukaringamwira nini rwandonyire mwiri tiga nie ne rwandonyire mwiri nginya ne mwiri tu 63 na mwiri tu wainaga iria nyimbo iria cia ngita nie na mugoro kuwe ne cio ni ana ne mucie ni andie gucaga ne gucaga ne gwa kwe mwanake wakwa gakiburaga ngita wetagwa murova ara gakiburaga guo na nkiria nie ni na mbuka na kwira nie nimbe gucaga ngecokeria nguruvu ngatho ino tondu na thika 63 wayo nie ni na ukire ngitonya nguruvu ri ya kaminjoki ngegwa kwina nguruvu ya kaminjoki ngitonya kuo riu kungegwa nini neganira riu nie ana tariu ndegwa sorry muno tondu uria tureregeririte tiguo tweka tiguo kwathie riu ni twe nä twegucaga twäavätä rwimbo nä twegucaga twavätä muno ana nä kwa twä ngai nä twendaga gå coka na vuva tå kauga katå thiä mbere tuä tå konagie ndå mä rä nä å ndå nä twegucaga mä rä nie kinya bau nä rä nä na mä aka 7 tene nä rakinyä rä u rä u twambä rä ria kå beca nacio kå rå nie nä ngå irå nä kä tå kwä ra mwecimiwa wetå nä atå rorie na rä itho rä a ntha ndakarå gå tå roria na ritho rä a ntho rä a nthongo rä u nä å thå ngå thanga ciake rä u nu anaikabå rwa cia vijana nikatungimuca ni tondu megucaga mabindi makwa ni marekanire megucaga wa muthungutho mutheri wetagwa Josephine rie wa Isaya ngua kuma mwaria mwene ndega no nguruvu tokoraga twigicece centa ine mucokerie ngatho ciana aya nä ya cåcå waba å guo niä å må thä nä nona wä må thenya må nene må no wa kuona gä kundi ngä twa gä kundi kä andå gä kundi kä a media nä ngå må cokeria ngatho må no vamwe na gä kundi gä akwa gä a Kaminjoki women group and dancers ngä mwä raga atä rä rä gutie bandu mutaice na no atwende mutwendia twe twendaga kwina na kugathiriria maundu maria maikuo na ningatho nene muno ningi munengira ni undu wa guta mathaa menyu mugitikira gututhikiriria tukiaria namwe riu angikorwo ni twaria wega twauga thank you na angikorwo ni twamwariria uria mutaragirua muturekere na mutuonie njira nie nenge moria mwathie video ri iria muthiecaga kwenoro kwako muvire gikundi gike kionthe andu onthe meke atia matuone na megue mutigatorothe toguo twaruthwa guku runyenje na ngai amutongorie na muve ugi toria ari kuva Sulaimani na mutigetikire woca ugi wa Sulaimani mundu ni avoye ngai amuve ugi wake tondu Sulaimani angikorwo no kariuka akariuka gigwetagia ugi wake ugatigwa na ndui onake enda waku na wire ngai akuve utonga ndukauvige uvitiria ngai akuve ugi na akuve utonga na mukinyire wa vau na ngai amuongerere na mwinuke wakithanje kiboro na mugikenagia andu aria engi riu mwira turikitie biu ri wina thimu
na wina namba yaku mutwe umahe tha ici reke tuheo namba we mwirori wi hau uguo atumia matinde gukorwo cine matiri kinya mararia kindu matinywete kindu maikirie kindu by the ni maina wega biu reke tuheo namba yake niguo nginya we wina igongona hau uguo ugiko wina uhiki ugiko wina igongona ori othe ni muguka nginya uhiki niguo nginya birthday namba tukuhuthira yau yakwa yaku nene 0713 13 47 67 76 cokera ringi na uge maritwe kurehe ni twa mundu guikia M-Pesa 0713 47 67 76 Miriam Gesuko yeuyu. Thank you very much. Yes. murugamirire na mukage Ni tuli ukaga muno. na muriririe gicise muke tumukirie ucuru guo tumukirie ucuru na liga na nduma tutherukie murie na mukimo na mucere kana mucere tutikamurugia mucere mukimo no ucuru wa mukio na nduma na ngwate na mendo na ngunja gĩtakwe nĩ mũgakĩthĩra kuo tũrugĩte gĩtakwe ni tũkebũra ũguo gĩkanda twebũragĩra gũkũ itarũ rĩrĩ ciarĩtwe ĩcoyo ũguo wa mwana gagoca ndũĩ gĩkanda gĩake wa mwana gĩkanda gĩake ni nĩkĩo wĩgucaga atĩrĩrĩ wana kĩbĩrĩ nĩkĩo wĩgucaga njerũ kinyira ogwo gwekinyira mwana kisekere ore ogwo mukimo wa tene waganda ndwatecagwa waomba gwokirwo guo tangima ugicoka gwikirwa makara riko ukirungura tukabarabaraga makara ogwo tukinaria kuruguceria yani kubiobia tukiambia magia na thaburia na makara mariko tukinaria riu nikio kuona riu wanatweka atia tutiraka mundu ucio woca na mbero kania bure mbegue kanwa iyo namba ri twaheana haria ni undu wa mwiroreri mundu ungienda gukimwita handu mugikorwo mukimainira na mundu athie muno biu na mutigatigire ati ni mukuona ni mukuru gutiri mota tonyaga gutie bandu ndakinyaga na mundu itagwo Castro Media andu mera message haria ri twa kamera njira ndukahorie thimu wige oni biu thimu ndikahore tondu mundu nakuhurire indi niguo niguo ni twakena ona tigane hanini ni anga no mathie nie jeterere ndiuka ni gweterera mukimo ucio kuriga we motariria ri orani ndie na ihenya muno gweterere no turicera ni gukeria u cucu na mami tiguo na riu uthiite gukeria cucu tithite kwathiitha kugira kirathimo gwi niguo na riu ni kwana ugira kumwira atiri ukioka ugira ho bakoigwe makira kana uka kumwira mwiya cucu wako niguo kwa mwe ciana ciakwa mwe kwa mwe acucu wakwa amwe ni cuku imwe ni cuku mwe amwe ni cuku na ukira kumwira atiriri wendo ni we wendo niguo uturagia andu ni twegua twamwenda muno thiini wa ngoro cietu nundu wa gikeno kiu mwatunengereria gia kugiria tuthie twina uruango riu ni mwatucokia thayu namwe uguo mwatwika thayu ucio ni muthie naguo wi ngororicie nyu nigetha mumenye mwauma kundu ti kwina andu mange mucokeria kirira kienyu na ngatho kuria muri riu tue turamucokeria ngatho ni undu wa wega ucio mweka wa gutugiria ndui methori wa gutugiria methori kai muteka wega muno ni undu tungiathie tukioranagia atiri andu marega kwina niki ona ngikorwo niti kwa ngwinaga wanaga kemika ngugaga nikega na ringi kurathimwa ni aria mari na ngoro yawe ya wendo uguo ri wendo ucio ni tuona watwigana na ni tuona mwatwika wega muno riu ana mungithie tumucokeretie ngatho uguo ni muthie na ngatho iriku icio na mugiuka ringi gicece na mungigeciria guka gicece tutikaremwa ni guthie thigari kamere kiuko kirumama cucu wakwa wigwe uria karicagwa ni andu ate tikwa twiyari ni tani ni na miaka riwigana na riu ngimwiraga atiri
atiriri kakinya kau twari nako ngai gakimere ngai ka kuria kimere kia mwere na kunyua ria ria ng'ombe nikiritwo giturure tere samurio guo gusambũrwa twe twanyunyaga rĩtarĩ samũre gĩturu gĩturure wana mũtu wa ũcũrũ twanjugaga ũguo na iria tũkĩnyua rĩu namwe ũndũ ũcio rĩu nĩ wathiri. Thank you very much. Yesaga ndĩnyima twĩ gĩkundi gĩa Kaminjoki Women Group and Dance nĩtwamũtũma mũthiĩ mũtũkenerie Rais Ruto twamũthurire na ngoro ĩmwe na tũkenete na mũtũkenerie Gavana Cicely Mbarire nĩtwamũkeria na mũthiĩ na waro na rĩrĩa twathiĩcaga na kũrĩa Rũkanga twaugaga atĩrĩrĩ tathiĩ ona cioke mbere rĩmwene bubere mwene mwonge gĩcũngũcũ na nduĩrĩri ciayo meragwo nĩ magaca makirĩte aya kindĩte mue nĩguo rĩngĩ mũno ndĩrenda gũkũria ndũkahorie thimũ nĩ makũhũra mũno na mũngĩhũra mũkĩigua ĩtakũgamba na kamwaki kanini kwambĩte gwĩkĩra gũcanja rĩu ũmũthĩ ĩikare ĩna mwaki nĩguo thiĩte gũcanja na mũndũ wothe angeragie na mũkerie President Ruto twamũthurire na ngoro ĩmwe. Thengiũ mũno na rĩu rĩ no o ndagĩka nini tu rĩ twĩre tũrĩkĩrie mwĩroreri rĩ andũ aya marakwĩrorera haha ũguo rĩ nĩ atĩa mũngĩenda mamũnyitĩrĩre inyuĩ apart from rĩu thirikari mũngĩenda nĩkĩ mũngĩenda mũteithio nakĩo nĩ andũ aya mamũsupport nakĩo no twende gũteithia nĩ thirikari andũ aya maratwĩrorera rĩu andũ aya maratwĩrorera no twende gũteithio mũno tondũ ona twĩna kamwako getũ twakaga gatathirua gataikarĩku na nĩ twavoire President Ruto ĩrĩa ataĩ president nĩ atũvete 400,000 tũgatuma rĩu mũngĩkorwo nĩ mũmũkinyagĩra mũmũkerie mũmwĩre twĩna gĩkeno kĩnene mũno tũtigarĩtie kũmaka rangi na ndirica na gwĩkĩra project ĩrĩa yo yatũmaga tũtume kanyomba kau kaĩ Gĩcĩce Rũnyenje. Thengiũ mũno nĩgakũinagĩra kanyũmba kau na gũthomithagĩria twana tũtũ tũnini. Aya rĩu mũrutwo ũyũ angĩũka ũguo no nĩ mũramũhundithia kana no anini kĩũria kĩrĩa angĩũria gĩa utamaduni ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Patson rĩ mena mũrage wa Modern Furniture rĩ matiũĩ kũ dance no mũmateithĩrĩrie hau ha makwenda magĩcere gũkũ tũreterei nĩ tũkũmũrehera Gĩcĩce kuma Rũnyenje taũni nginya Gĩcĩce nĩ kilomita 2 ũnyũrũrũke kwanza mũrage nĩ aramũbatara mũno akũwe mũrage ũcio etagwo mũrage wa Modern Furniture mũrage wa Modern Furniture mwĩre oke ebundithie kũ dance ebundithie kũ dance kĩtamaduni nĩ arũgarũgaga mũno mũmwĩre atige aca inage ekinyo kama kitamaduni mũmwĩre ũguo angwaretwo mũrage aca nĩ atige kũrũgarũga ainage ũguo. Thengiũ mũno na nĩ twakena mũno ũyũ nĩ mũtongoria witũ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara kanyamũ kanini tu tũvoere kanyamũ kanini kwĩ thirikari yetũ tũteithia na nĩ twendaga kuoneka thĩinĩ wa thirikari ya Kenya nĩ twendaga kuoneka rĩu ta mũndũ ta niĩ no angene mũno ngĩoneka Kenya ng'ima nĩ wĩra ũrĩa na naruta rĩu ta rĩu nĩngĩigua ngonwo bandũ nuga takwa nĩngĩkenete na kuongererwo tũmatukũ nĩ Ngai nĩguo. Thengiũ mũno nĩ twakena gũcera gũkũ nĩ mwaigua takwa mũngĩũka rĩngĩ na rĩngĩ hau handũ hau hakĩra agĩtakwe
gitakwe na mwere mutheri wabura thimu ino wagua takugamba kwa yathira mwaki no vura ringi gugituka makuhura muno kuingira muno ndocokia ngatho muno mwiroreri wa TV ici ciothe cia Kikuyu online media tugacokia ngatho muthenya wa muthe tumako gundu itagwo Embu Runyenjes. And Embu was nice as you can see and twa dance muno ni shosho aito ginya haria igongona-ini ni ma dance muno makiria na tugacokia ngatho wana ya wimwaro wana ya noro turenda kuoneka kwambi turarutua kuma 1980 bwana 82 na tutianoneka bandu riu muroneka bururi mugima riu thaici muroneka ici ciothe ni amen ginya nja itoka cia Kenya thank you ciothe ginya koguo kwako haha TV ici ciothe tuguthi na mbere na kumemerekia koguo tuma na Kaminjoku women singers and dancers tutikire kihoro uyu ndera kugira oka turekeria na karwimbo kamwe tuthukuthire kamwe weria turengereria ukani tuthukuthire kamwe turia muikie kindu namba-ini iyo muikie kindu namba-ini iyo magirite kwagira reke mwiroreri reke tugibundithio ikinya rimwe githugundithio ikinya rimwe tukuina kariku riu haha niho twega guikia mwaki-ini ta gitara twenda bundithio kudancia kamwe ka mwisho stanza ta igiri nini na endia barato kuinaga mana munyi ngana kanjaro tosokia ngatho ino nĩ ciao ngatho ino nĩ ciao nĩ cia mwana we tũrĩ hamwe na kĩama gĩake nĩ wĩra marutĩte ngatho ino nĩ ciao nĩ cia mwana we tũrĩ hamwe na kĩama gĩake nĩ wĩra marutĩte nĩ wĩra yarutĩte wa kũreka nguma gũkũ gwetũ Runyenje nĩ wĩra yarutĩte wa kũreka nguma gũkũ gwetũ Runyenje maũndũ mao mũthenya wa mũthĩ maũndũ mao koguo mwiroreri ni uguo ni twakirikie na Kaminjoku women dancers na kaida kai tuonane hari na Baxon TV kuma guku gundu kiugaine ta Embu guku ni kendiga mũrĩgaro thikĩrĩria ngegana kendiga mũrĩgaro thikĩrĩria ngegana anake mũkĩgũrana mwamage kũrigana ene nathiĩ kũgũra nĩtomio rĩrararĩ ayo ngatũthikĩnyine kĩnyũragia kĩnyenje kendiga mũrĩgaro thikĩrĩria ngegana kĩgũrwa mamage kũthigana mũtanathiĩ kũgũrwa gwecenjamĩũrĩra nayo ngatũthikĩnyine kĩnyũragia kĩnyenje kendiga mũrĩgaro thikĩrĩria ngegana iritwarĩre ĩndĩkĩrĩa mwana mũnyi magana yanja rũthio Esigi so konyo konywa tende ewatinda kenja mwengo gako gasangaje Munyari magutindwa nĩ ndũkĩre wĩnjĩre wauma kũ ũrarĩ kũ watinda kũ nina kinya egwa nene egwa riro nagmayo Embu
Wangegura nguinge nukanayo. Isia isiora igambaga andeme. Wangegura nguinge nukanayo. Nana kinyambasie. Kerambia yoka eko mejangui. Kerambia yoka eko mejangui. Imwano amaito. Mwana nyanya musara gotura. Mwana nyanya musara gotura. Mukabora. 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 Muthuri akinuka. Makoru mamuka ne kwa mumbeto eva mwena mwarego. Ne kwa mumbeto eva mwena mwarego. Ekwanja kwigwa isia. Era murume muthuri wakwa. Yeye gonya wakake akwa. Rose muragio gere mwarego. Rose muragio gere mwarego. Konakira konwa. Muragi sende. Kede wakomba. Era mware ndume twenuke. Era mware ndume twenuke. Ekwanja kwigwa isia. Era murume muthuri wakwa. Ranya konuma wakyakiroko. Rose muragio gere mwarego. Rose muragio gere mwarego. Emware kwigwa isia. Era murume wakwa. Ranya konuma wakyakiroko. Rose muragio gere. Iwatereraini. Hia. Saberai. Emware kwigwa isia. Era mama. Mwa mesera. Nami wanemea duria mugakoro. Nendo tukwinuka. Nendo kienawe. Ngatuike mukango. Nendo kienawe. Ngatuike mukango. Wa mwimeru maga. Itonga cia muno. Omo nene cia tukuria. Kĩharĩro. Kĩnyakĩro. Kĩama. Kĩa ndũnũ. Omo nene cia tukuria. Wewe, okay. Ana wa mubese na wa mwaria tina ya sierole oimane ile orasiara gawa ke wa guta rote kana umaga yena tome tuyose kana nginye ya baramara aya dige mokwani wa goragirwe mware nandigo andere wakwa ena momirangana lelekaretia gasiomore Nyanya mbirikira. oria yoane kwarengera ire maekanyana mberekera Oyo ni wao. ni wa gukorora mukaya murumiare torori nduramuke tosariria ndwenyu kia makaria etune marire nyuma kaumana kiruki uyu Nyanya mbirikira. migire muthoni miandekere ndengeri mariembe yakuria maguta ngine bakasiero ni gutura Esiara mwani oria rumene mwethithite gutanenga Isaita Wisesenga Ikeno kana kethetie kanyanya Idio wathua Idio wathua Idio wathua Kana keanja kana huru Yatho idiayo watutakuna Itonga ciego ticia kana kia mwaki muthenya Na wale moburutirwe na mwĩrĩ kenda tũnyua Abaita nĩtũgũkorwo nĩ ng'andi ciao nja Abaita nĩtũgũkorwo nĩ ng'andi ciao nja Marũa yakĩra mũbĩcĩ mwĩrĩ ũrĩa wanabirio na gũteng'wa Marũa
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ